Rushine muthenya umwe Kũmuramura Magathĩti Kũmuramura Magathĩti na mandĩki wa mohoro gwitwo Gathoni wa Njihia koguo ndugaikare haraya ithaa rĩa thaa 1:30 ndereti-inĩ ya kĩũteti tugukorwo na Kiarie Badilisha ni gavana muthure wa kaunti ya Nyandarua koguo muikari wa Nyandarua haria hothe uri ni ukorwo ngieterera ndumiriri yaku kana woni waku kana ona kiuria kiria gikorwo nakio kwi gavana wanyu muthure Kiarie Badilisha na ithaa rĩa thaa 2 tuko tukirora uhoro wa kuhitithio kwa magavana muthenya wa rucio ni kiandu magakorwo magitanya magogona magekwo atia magatabanio no maundu macio mothe megiĩ uhoro wa kuhitithio kwa magavana mothe 45 guku bũrũri-inĩ wa Kenya makorwo makĩhitithio muthenya wa rucio na mundu gukorwo agĩtũtarĩria ũrĩa mũtaratara ũcio ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ mũtathaũri wa maũndũ ma kĩũteti ũgwĩtwo Peter Muchendo koguo gĩkorwo na kĩũria o gĩothe kana na kaũndũ gĩenda kũmenya kana hihi ũkwenda gũthiĩ igongona-inĩ nĩ ũkũmenya kũrĩa igongona rĩanyu rĩgakorwo na acio nĩ ageni tũgũkorwo nao muthenya wa ũmũthĩ. O haria hothe uri ndiramenya ndakwira Ngai ni mwega ni ukunjira hindi ciothe ndakwira hindi ciothe ni ukunjira Ngai ni mwega na ikorwo waragia na githungu kana kwenda kwira na githungu ndakwira God is good ni njui ni uracokia haria hothe ri ukanjira all the time na ndakwira all the time ukanjira God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Jikarire giti giki umuthe wiki no day week ni undu Kamau nake ari rutha nigetha nake agicokereria ari na mayo na wathi mweru kiumia giukite. Kamau haria hothe uri thie na mbere na gukenerera rutha rwaku rukuhe. Gwa ikora maramekirirwo gatheti-inĩ ciari ni uhoro cio wigie cira uria utemanĩtio igoti-inĩ ria Supreme makiria cira wigie uhoro wa gutetia maumirira ma githurano giki kirekirwo kia mweri kiria gekirwo mweri 9 wa 8 na ungerora gatheti ya Nation iratwira ati Raila ni arageria kana mwena wa Raila Odinga ni ngwatanĩro Azimio iria tetetia maumirira macio ni mararia uhoro wa uria kura kana uira uria menaguo na mawira maria mathiete na affidavit iria ciothe mathiete na mbere na kunengerwo ni andu aria marenda kana gukakorwo makiruta wira na undu uria ukiriho ni ati ni arakiuga ciuria iria maroria ni ciuria hakuhi ithathatũ guo kana cira o mauhocetie maundu-inĩ matandatu uhoro wigie hacking ni uhoro wa kuingira mitambo-inĩ kana kuingira mitambo-inĩ kana server o yothe utari na rutha na maroria kana hihi kana kuri andu 56 people kuratikati maingirire server-inĩ cia IEBC nigetha macenjie mathoge maimirira kini kiuria gikorwo gĩkĩũrio kiria kingi gukorwo gikiurio ni uhoro wa ati kuratika kwina constituency kana icigo cia ubunge 26 ithabu riao ritari rikire gukianirirwo ni Chebukati ta ati Ruto nwe president muthure undu ucio gikurorio atiriri ria tirigana mokire kana ni andu igana maikirie kura gicunje kiari kiriko kia hari igana na ni makana commission kana commission ya IBC ni enda kuhitha kura 140 icio nicio ciriria maroria nikire maroria atiriri kwina formu cire public portal ikoragwo ithukitio kana ithogetwo tondu kuraiga ati are there resort forms on the public portal being manipulated kana kwe icio cikiritwo haria portal-inĩ hondu ciakagwo igathogwo kana igacenjio kana igathogwo uria ciagire gukorwo iri kana maimirira mau magathogwo kini kiuria marenda kuria ni megucoka moria ati kuratika ati Ruto ni ongereirwo kura 217 in the final declaration nigetha kugiririo gukorwo na run off kini kiuria megukorwo makiuria na kindu kingi ngi uhoro wa verification and tallying kana niko kuria Chebukati ni efetaige gukorwo akikuruhania kana akinyitanira na commissioners aria angi othe me hamwe nigetha matare mathurime na matare na mandirire kura kana no eke uguo matari ho kini kiuria nimwe cia ciuriria mwena wa Azimio urenda ucokerio nigetha ukorwo ukitamania wira wao uhoro wigie ati githurano kigitie kiro na njira iria yagirire. Undu ucio ungi ni wikirirwo gatheti-inĩ no ya Daily Nation ati ministry ya ugima wa mwiri ni riga ati gutire na mututhuko wa murimo wa homa ino itagwo ya ngurwe kana swine flu maraiga ati ni mundu mwe ni akuite no undu ucio ndukinyete handu ha gutieka ati mundu mwe ni agikuite no matiri marakinya handu ha gutieka ati kindu giki no kianirirwo ati kwina mututhuko wa murimo ucio. Undu ucio ungi ni uhoro wa guthie junior secondary school irathire miaka iria ikuo tarukura atieka Kakamega, Bungoma, Nairobi, Nakuru, Kilifi, Migori, Homa Bay, Narok, Kisumu na Busia nikuo kwina nduko andike baracaria
ni kwa andũ aingĩ maracaria mĩeke ya kũingĩra junior secondary school twakũra county cia Kakamega, Bungoma, Nairobi, Nakuru, Kilifi, Migori, Homa Bay, Narok, Kisumu na Busia. Kũu kwĩna thĩna kana irathi gakorwo nĩ nini mũno cia junior secondary school, na rĩu iria ciho nĩ kũrũĩrwo irarũĩrwo rikana thirikari ministry nĩ ĩraigire irenda ciana cioe thukuru cia junior secondary school iria ciĩ hakuhĩ nao nĩgetha magathi magathoma na makainũka. Rĩu koguo kwĩna ciana nyingĩ makĩria matũra mau ndakũgwetera gũkĩra mĩeke ĩrĩa ĩrĩ hau. Ũndũ ũcio ũngĩ wĩkĩrwo ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nĩ mũndũ gwĩtwo deputy president elect kũratika nĩ augĩte atĩ nĩo mabangire ũrĩa magatigĩrĩra atĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru nĩ athiĩ eherete na kwagĩa na atongoria angĩ makĩria thutha wa ngeithi cia Raila Odinga na mũndũ gwĩtwo president Kenyatta. Tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo ũritũ no tũgwenda kwĩra nĩ maũndũ ma megiĩ ũhoro wa gĩthurano na mateta na petition ile twarĩtwo kana kĩrĩa ũhoro wa gũtetia mateta marĩa matwarĩtwo igoti-inĩ rĩa Supreme gũkararania na gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga gwĩkwo, na nĩ ngũgũtarĩria numbers kana maũndũ marĩa Raila Odinga na timu yake ya Azimio ĩtwarĩte igoti-inĩ ĩkĩenda gĩthurano gĩkĩ gĩkanjwo. Ũndũ ũcio ũngĩ wĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ ĩno nĩ atĩ minister wa gĩthomo nĩ arenda ũhoro wa rũthanju ũcokio thukuru, arenda ciana cicothagwo thukuru tondũ raiga he now wants caning back in school. Nĩtũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio na nĩtũkorwo tũkĩenda kũigua woni waku nĩgetha ũtwĩre hihi ciana cia rĩu rĩ no ciĩragwo lala hapa 6 of the best ni andũ arĩa mathomete mĩaka ya nahu gaitũ gabere nĩ moya atĩ ithuĩ thukuru nĩ twarumagio wega bibiũ nĩ arimũ, no rĩu ũndũ ũcio nĩ ũrambĩte gũthira no kĩamba gũtuĩka nĩ thirikari ĩkĩũgiria, no rĩu minister wa gĩthomo araiga atĩ nĩ arenda ũhoro ũcio wa rũthanju kana kĩboko ũcokio thukuru. Woni waku nĩ ũrĩkũ namba SMS 22488. Ũndũ ũcio ũngĩ bengi ya Equity Bank nĩ faida yao nĩ thiĩte ĩgakinya nginya ciringi bilioni 24. Equity Bank kũratika profit yao kana faida yao thutha wa gwĩka maũndũ marĩa mao magĩkaga na kũrĩha mĩcara nake faida yao nĩ yambatĩrĩte nginyagia ciringi bilioni 24. Arĩa marũmagĩrĩra mathako nĩ atĩ timu ya Manchester United nĩ irerwo nĩ irahotire timu ya Liverpool na bao 2-1 thĩinĩ wa ngucanio ya kũrĩa ligi ya kũrĩa Ngeretha. Ũndũ ũcio ũngĩ bado wĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ na nĩtũkorwo tũkĩrora kũringana na mathaa nĩ atĩ magavana makĩingĩra kĩndũ kĩrĩa gĩgũkorwo makĩgiana nakĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo pending bills, mathirĩ marĩa matarĩhĩtwo andũ arĩa marutĩire thirikari cia kaunti mawĩra. Na tondũ twĩna gavana mũthure wa kaunti ya Nyandarua Kĩarie Badilisha, gĩkĩ nĩ ngũkorwo ngĩmũria ũhoro ũcio wa pending bills megũkorwo magĩka atĩ na marabanga atĩ na rikana magavana mothe 45 arĩa mathurĩtwo kwa ihinda rĩrĩ makorwo makĩhĩtithio matũra-inĩ mao mũthenya wa rũciũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ agoro gwĩgĩtĩkĩra cario my friend kana kũringana na ũrĩa andũ na handĩkĩtwo mwĩroreri nĩ atĩ gĩtĩ gĩa speaker rĩu hĩndĩ andũ marageria gũcaria ũhoro wa gĩtĩ gĩa speaker na makĩria nginya gĩa county makĩria ma speaker ma county. Rikana gĩturwa gĩa speaker ya county nĩ tũronire ũrĩa kĩna mbeca nyingĩ. Speaker wa county arongereirwo kuma ciringi 259 nginyagia 400 ma kĩndũ, na aracoka arongererwo tũmaũndũ tũngĩ tũtiganĩte twĩgie allowances na koguo gĩtĩ gĩkĩ kĩracario na njĩra nene na kĩronekire andũ aingĩ nĩ tarĩ hĩrĩa tũrarĩ na speaker wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ aratuĩka MP wa mũkũrũ-inĩ. Koguo no njĩra ĩngĩ bado ya kũhota kwĩyaka kĩũteti na kwĩyaka nĩgetha ũmenyeke ũndũ ũngĩkorwo ũgĩcaria njĩra ĩngĩ ya gũtuĩka mũteti wa gũthurwo. Koguo macio nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ cia ngũririkania ageni arĩa twĩ nao ithaa rĩa thaa 1:30 tukorwo na gavana mũthure wa kaunti ya Nyandarua Kĩarie Badilisha na tukorwo tukĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa nginya kwĩhĩtithio rũciũ. Tukorwo tũgĩkia ritho kwĩhĩtithio kwa magavana macio rũciũ na kĩrĩa kĩrĩ mbere yake akĩingĩra ta gavana wa gatatũ wa kũrĩa kaunti ya Nyandarua. Ũndũ ũcio ũngĩ mũgeni ũcio ũngĩ twĩnake tukorwo tũgĩthathaũra rĩu ũhoro wa kĩwatho na maũndũ marĩa makoragwo magĩkĩka ũhoro wa meharĩria ma kwĩhĩtithio kwa magavana mũthenya wa rũciũ, na mũndũ twĩnake etagwo Peter Mushendo nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Kĩũria kana woni namba ya SMS 22488 na no thiĩ nginya harĩa Facebook page ya Inooro TV na nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra na njĩra ĩgwete. Jitagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Good morning. Na nĩ wega mũno nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa o rĩngĩ nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa commission ya ithurano IEBC gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Joyfrey Gĩtobu nĩ akuĩte. Gĩtobu arakuire iratha kana mũthenya wa iyo thaa 8 cia mĩaraho ndagĩka nini kuma auma wabici-inĩ cia IEBC taũni-inĩ ya Nanyuki kũrĩa arathiĩte thutha wa gũcerera famĩlĩ yake o kũu mwena ũcio wa Nanyuki. Rũhonge rwa borithi Laikipia nĩ rũrĩtie mũingĩ na ateti matige mũhuhu wĩgiĩ gĩtũmi gĩa gĩkuũ gĩake rĩkiuga atĩ ũthuthuria nĩ wanjĩrĩirie. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Harũni Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria.
Ciumia igĩrĩ thutha wa kũrũgamĩrĩra gĩthurano gĩa tariki 9 arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthurano na commission ya IEBC gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Joyfrey Gĩtobu nĩ akuĩte. Gĩtobu arakuire ira mĩaraho thutha wa gũthiĩ wabici-inĩ ya IEBC taũni-inĩ ya Nanyuki kũrĩa arathiĩte gũcerera famĩlĩ yake taũni-inĩ ĩyo ya kaunti ya Laikipia. The case was reported yesterday at around 2:38 hours in the afternoon. The report was of sudden death of somebody who had collapsed in town. He was rushed to the hospital, and at the hospital it was confirmed that he was dead. Rũhonge rwa borithi kaunti-inĩ ya Laikipia rugĩte atĩ Gĩtobu areharagĩrĩria gũcoka wĩra-inĩ thutha wa gũcerera famĩlĩ yake. Rĩu mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria kaunti-inĩ ĩyo ya Laikipia, Onesmus Towet, augĩte ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩu nĩ wanjĩrĩirie, ũthuthuria wa mwĩrĩ ũkĩrarĩrio rũciũ. The report was sudden death. We are investigating the cause of that death. We are opening an inquiry, which we already have opened an inquiry. The post-mortem will be done tomorrow at 9 o'clock. So we shall be knowing from tomorrow at 9 o'clock what is the cause of his death. For now, it is a sudden death, and we take it like that as a sudden death. Rũhonge rũu rwa borithi nĩ rũrutĩire mũingĩ na atongoria mũkana wa gũtambia mũhuhu igũrũ rĩa gĩkuũ gĩa Gĩtobu. So let the politicians, let the whoever is talking badly that somebody has been murdered, stop talking that, because they don't have evidence. We have the evidence here. We are opening an inquiry, and thereafter we will tell the whole world what happened. Gĩtobu nĩ ũmwe gatagatĩ ka arũgamĩrĩria na IEBC icigo-inĩ 4 cia ũmbunge cia kaunti ya Kirinyaga, na mbere ya kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano ciumia 2 hetũku, gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ kwarĩ na gũcokera ũtari wa kura kũrũmĩrĩra ngũrani iria ciayumĩririe gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ ya amwe arĩa manyotagĩra gĩturwa kĩa gavana wa Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nwega mũno Harun Njoroge wa Maina. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mekĩrĩte mũkonde gũtuthũka kwa mũrimũ wa homa ya ngũrwe. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ no rũkiuga atĩ rwĩcemba gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ ũrĩa ũrahatĩrĩria ciana nini ndũnatamba makĩria. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wambui wa Macharia arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thibitarĩ-inĩ wa Gĩtangwani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo mũrwaru wa mbere wa homa ya H1N1 andĩkithirio mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku. Esther Mwangi ekinyirie thibitarĩ-inĩ ũyũ mũthenya wa Juma thutha wa mwana wake wa mĩeri 4 kũhatĩrĩrio nĩ homa ĩrĩa yacokire kũmenyekana nĩ homa ya H1N1. Ngĩrwo no nginya athiĩ mĩrukĩ-inĩ nĩgetha agĩe na pumps. Agĩkĩrwo mĩrukĩ-inĩ for about ta mathaa 8 kuma thaa 11 nginya thaa 6. Rĩu agĩcoka akĩrutwo, rĩu no arĩ o gũkũ no arenderea na ma. Thĩna ũyũ nĩguo ũtũmĩte ona ciana icio ingĩ ikorwo wodi, aingĩ ao makĩrĩkana ona mararĩ na thĩna wa kũhuhia, no thutha wa kũheo rĩera rĩa kũmateithĩrĩria nĩrĩo marũrũ ma mũrimũ ũyũ marahorerire. Tondũ na kiuma mũciĩ mwana ũyũ nĩ ang'ang'atharĩte na akanjĩria kũruta mũhũyũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa ũrugarĩ ũcio ũrakorwo wĩ mũingĩ mũno. Gũkũ tũkĩte ciana ici ciothe mũrona gũkũ, o mwana imĩte itũra mwanya, ũrĩa ũngĩ itũra mwanya, no the nĩ mũrimũ ũcio ũmwe tũroka tũgathondekwo. To realize there is a problem through our OPD ama outpatient department, na ile namba ya wagonjwa tunaona, na tena wale wanaingia kwa ward on 27 mwezi wa 7, na ndio tukaweza kujulisha department ya health Giligili then to Nakuru, na ndio walikuja wakatoa sample na ikaonekana kuna
zile sambu zikaoneshana kuna ile outbreak. Kuringana na arũgamĩrĩri thibitari ũyũ, mathaa-inĩ 24 mahĩtũku ciana 4 nĩcikometio thibitari-inĩ ũcio. Mũrimũ ũyũ ũkĩrĩkana nĩ ũrahatĩrĩria makĩria ciana iria irĩ thĩ wa mĩaka 5. Homa kũndũ guothe, no nĩ tondũ ciana na andũ arĩa akũrũ mũno na arĩa mena mĩrimũ ĩngĩ nĩo makoragwo na immunity tarĩ strong, nĩkĩo gĩtũmaga yoneke tarĩ ya ciana, no nĩ homa ĩngĩnyita mũndũ o wothe. Through admission process yetu, sababu we take the details za wagonjwa, wametoka kwa karibu kila kijiji kuna watu ambao wamekuwa affected, although most of the patient ni under 5 years. We are getting very few adult ama over 5. Hamwe na dalili cia mũrimũ ũyũ arĩ gwathimũra, gũkorora, kũng'orota na gũturwo nĩ gĩthũri, gũturwo nĩ mũtwe ona mũndũ kũgĩa na ũrugarĩ mũkĩru. Ũndũ wa ũhoro ũcio nĩtũthondekete team nene, na team ĩno ĩna andũ kuma livestock, ĩna andũ kuma KWS na kũndũ kũngĩ nĩgetha tũhote gũkinyĩra gĩtũmi kĩa thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ. Ona thengia wa mũingĩ kwĩrĩrwo ndũkagĩe na wagagu, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũmorĩtie matigĩrĩre nĩ maiga ũtheru, ona gwĩthema gũikara kũndũ gũtarĩ na mĩanya mĩega ya rĩera nĩguo mũrimũ ũyũ ndũgathereme ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nwega muno Wambui wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Minister wa Gĩthomo George Magoha augĩte arutwo a thukuru cia kũinũkwo iria icigo-inĩ iria iratabanĩrio kana igatabanĩrio ithurano nini mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩ ikahingwo mũthenya ũcio ũmwe. Magoha augĩte atĩ arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma gũkomwo magaikara nyũmba-inĩ ciao cia gũkomwo, na oho mĩhang'o ya ũtari wa kura igatabanĩrio thukuru-inĩ cia kothi cia moko nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ya mathomo mathukuru-inĩ macio ma mũthingi na ma secondary ndĩna tharara. Wangari Maria wa Mũigana nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩno horo cio makĩria. Icera-inĩ rĩake thukuru-inĩ wa Mũtũ-inĩ Dagoretti ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Nairobi gũthũrima waki wa irathi njerũ cia mũtaratara wa CBC, Minister wa Gĩthomo George Magoha augĩte mĩhang'o ya ithurano nini ĩrĩa bangĩirwo tarĩki 29 mweri ũyũ ndĩgũkorwo ĩgĩthararia mathomo na njĩra o yothe. The boarding schools shall not be closed, they will not be interfered with. Those that are polling centers, the children will remain in their boarding houses, in the fields and the libraries. As far as day schools are concerned, we think one day is not bad enough. The children can stay at home on Monday the 29th and report back to school on Tuesday. Kuona thukuru nyingĩ no cihũthagĩrwo ta ceceni cia ũtari wa kura, mĩhang'o ĩrĩa yaya kuoya makĩria ma mũthenya ũmwe, Magoha augĩte kũrĩ na mĩbango ya gũtabanĩria ũtari ũyũ thukuru-inĩ cia kothi cia moko. The tallying centers which may require more than one day, we have agreed mutually that they should be taken to tertiary institutions, and the press release will be coming shortly to say so. Ona gũtuĩka no arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ cia kũinũkwo magatĩra mũthenya ũmwe, aciari amwe icigo-inĩ iria ihutĩtio nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na itua rĩrĩ. Kila siku watoto wanafunga, wanarudi nyumbani, unatoa fare, unafanya hivi, unafanya vile. Na pia masomo ya watoto imekuwa ikirudi nyuma, wenye wamesema wakuwa wanarudi nyumbani kila wakati na muda unasonga mbele. Naona hapo ni kama serikali yetu inafaa iwajibike kidogo. Hiyo maneno ya Makoa kusema anafunga, kuna shule zingine ndio ziko na polling stations ziko hapo ndani. Labda wakifunga hizo zitakuwa nini, lakini zile hazina polling station nafikiri wangeendelea tu. Oho makiuria ateti na atongoria mathingate thayũ kambĩni-inĩ ciao nĩguo gũtigĩrĩra ithurano ici nĩ ciahanĩka hatarĩ mũhĩnga o wothe nĩguo mathomo macokererie o rĩo. Hapa mahali pa uchaguzi mimi naona IBC iweze kuwajibika angalau ndio watu sisi kama wananchi tuweze kuwa na usalama. Tarehe nimeona iko sawa, kwa maana ikisonga sana itakuwa inamaliza muda. Tulitaka ifanyike hata vile walikuwa wamesema siku hiyo, lakini vile wameahirisha hiyo tarehe naona ijakuwa mbaya. Tunataka tuipige kura mara moja tumalize. Ithurano ici nĩ cia gũthura gavana kaunti-inĩ cia Kakamega na Mombatha, abunge a icigo 4 na ma MCA a wodi 2, ĩmwe ya Nyaki West kaunti-inĩ ya Meru na kwa Njenga kaunti-inĩ ya Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.
Nĩ wega mũno Wangari Maria wa Mũigana, mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga na mũtirithia wake Martha Karua maugĩte gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri wa kanana gĩtiatabanirio kana gĩatabanio gĩtekũrũmĩrĩra gatiba, watho na mĩthingi ya ũtongoria nĩguo gũteithĩrĩria President Mũthure William Ruto kũhotana. Ihinda-inĩ rĩu andũ na ikundi tiganĩte nĩ ithiĩte na mbere na gũtemania ũira wao wa kũnyita mbaru cira wa Odinga na Karua wa gũtetia maimĩrĩra ma gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri ũyũ. Gathoni wa Njihia nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kũringana na wĩira wa Martha Karua ũrĩa atemanĩtie handũ-inĩ ha Raila Odinga, mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka wa Wafula Chebukati arĩ na mũbango wa kũnina wĩyathi wa Kenya ũrĩa mahetwo nĩ katiba na njĩra ya gũtabania gĩthurano gĩtarũmĩrĩire watho. Karua augĩte ihinda-inĩ rĩrĩa Chebukati atongoretie komishoni ya IEBC onanĩtie ndarĩ na ũhoti wa kũmĩrũgamĩrĩra kũringana na mĩthingi ya watho. Azimio ĩtĩtĩrithĩtie kwaga kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra ma ceceni 27 iria kũringana nao ingĩacenjirie maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president nĩ wĩira atĩ Chebukati nĩ arĩ na mũbango wa kwenderera mũng'etheri wao William Ruto. Kũnyitwo kwa maabitha atatũ kuma bũrũri wa Venezuela marĩ na indo cia IEBC nĩ kĩonereria kũringana na Karua atĩ mũbango wa kũiya gĩthurano wabangĩtwo o kabere na koguo maumĩrĩra marĩa manĩrĩirwo magĩrĩirwo nĩ gũteanĩrio. Ũira-inĩ ũrĩa mũira ũĩkaine ta John Gĩthongo aratemania igoti-inĩ augĩte kwarĩ na gĩkundi kĩa andũ 56 arĩa mahetwo wĩra wa kũingĩra mĩtambo-inĩ ya IEBC gũcenjia moimĩrĩra ma form 34A mbere ya makinyĩte mĩtambo-inĩ ya IEBC harĩa mũndũ o wothe angĩmona. Gĩthongo augĩte mũtaaramu wa mĩtambo ya ũkinyanĩria Benson Wesonga niwe wa mũteithĩrĩrie gũthathaũra riboti cia kompyuta iria hetwo iria ironania arĩa mahetwo rũtha rwa kũingĩra mĩtambo-inĩ ya IEBC marĩ na ũhoti wa gũthoma, kwandĩka, gũcenjia na gũtharia maumĩrĩra marĩa matũmagwo kuma ceceni-inĩ cia wĩkia wa kura. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nĩ wega mũno Gathoni wa Njihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩ ũgũkorwo ũgĩũka nĩgetha tũkorwo tũkĩrora marĩa marĩ magathĩti-inĩ. Rĩrĩa twambe twĩkire tũgĩcokereria nĩ gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa acirithania arĩa me igoti-inĩ rĩa Supreme. Tũhoro tũgũkorwo tũkĩheana marĩki ma mohoro gĩtũma Mwangi wa Maina tondũ rĩu maitho mothe megũkorwo merekeirio acirithania othe 7 a igoti itũgĩru nĩ rĩa Supreme, na ũhiũ tũkũmenyithia twacokereria reke tũthikĩrĩrie. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles flani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time flani whether imekuwa tao CBD and there's this girl kwa anashinda akishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Fafathi gucemania na Nish yakigweta tutimonete mbeca nikuga nini ndamuhete wira ucio arutire nukundeithia ucio ngikorwo ari u yena wetereri ndiroka kariu niki uragithukia thura kutangire kathi ona ndigucererwo nguka tha ici utoke hapa waigua Fata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa fatafata marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga kwĩra atĩrĩrĩ ndĩenda ũnyũmbũkie nduthi ĩrĩ yagĩire mathagu-rĩ. Jeci ĩno ĩretanyihĩire mirioni 2.5 ithukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi bilioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomithia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba makeitũrũra magecanjamũra nĩndĩrenda tũthiĩ na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka.
nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Dial *811*342# to get ahadi za nchi. Muno ndio wago na mbere guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa thikũ 12 ciũkĩte. Maitho ma Kenya megũkorwo merekeirio igoti-inĩ itogeru kũrĩa macira ma gũtetia maimĩrĩra ma gĩthurano kĩa president megũkorwo magĩthikĩrĩrio. Tũnyuota aingĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria arĩa marahutania na macira maya na mũno acirithania a igoti itogeru. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mwangi wa Maina aramũrĩka acirithania arĩa magakorwo na itua rĩa mũthia kana nĩ William Ruto agakindĩrwo ta president mũthure kana ũhotani wake nĩ ũgateanĩrio. Igoti itogeru gũkũ bũrũri-inĩ rĩaingĩrire mabuku-inĩ ma kĩririkano gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ta igoti rĩa mbere gũteanĩria gĩthurano gĩa president mwaka-inĩ wa 2017 thutha wa gũteanĩria ũhotani wa president Uhuru Kenyatta. Hĩndĩ ĩyo igoti rĩrĩ rĩatongoragio nĩ David Maraga ũrĩa wahurũkire wĩra mwaka mũhĩtũku. Igoti rĩrĩ rĩterevagwo nĩ majaji 7 arĩa nĩ hamwe na Martha Koome, Philomena Mwilu, Mohamed Ibrahim, Njoki Ndung'u, Ndagĩtarĩ Smokin Wanjala, Isaac Lenaola na William Ouko. Martha Koome wa mĩaka 62 niwe mũcirithania mũnene na president wa igoti rĩrĩ thutha wake kũhĩtithio tarĩki 21 mweri wa gatano mwaka mũhĩtũku. Koome ndarĩ atuithania cira o wothe wa gĩthurano kĩa president na ũyũ ũgũkorwo ũrĩ wa mbere. Koome niwe watongoririe igoti rĩrĩ gũteanĩria cira wa BBI na gwĩkĩra gaturumo mĩto ya ũrĩa warĩ governor wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kũhũranĩra gĩturwa o gĩothe. Philomena Mbete Mwilu wa ũkũrũ wa mĩaka 64 niwe mũnini wa mũcirithania mũnene na ehĩtithirio gũtuĩka jaji wa igoti itogeru mwaka wa 2016. Athikĩrĩirie macira merĩ ma gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president na ũyũ ũgũkorwo ũrĩ wa gatatũ. Mohamed Ibrahim niwe mũkũrũ wa acirithania aya arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 66 na ehĩtithirio mwaka wa 2011 na athikĩrĩirie macira merĩ ma gũtetia gĩthurano kĩa president. Ndathikĩrĩirie cira wa gĩthurano kĩa Joko mwaka wa 2017 nĩ ũndũ wa ndwari. Mũcirithania Njoki Ndung'u ũrĩa ũgathagĩrĩrio nĩ ũndũ wa matua make marũmu aingĩrire igoti-inĩ itogeru mwaka wa 2012 na athikĩrĩirie macira mothe matatũ marĩa manakinyio mbere ya igoti rĩrĩ gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president. Njoki arĩ na mĩaka 56 na nĩ ũmwe wa arĩa mandĩkire gatiba ĩrĩa ĩrahũthĩka kwa ihinda rĩrĩ. Ndagĩtarĩ Smokin Wanjala ũrĩa nĩ mwarimũ wa watho aingĩrire igoti-inĩ rĩrĩ mwaka wa 2011 na athikĩrĩirie macira mothe matatũ marĩa manatetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 62. William Ouko wa ũkũrũ wa mĩaka 60 niwe wa mũthia kũingĩra igoti-inĩ rĩrĩ thutha wake kũhĩtithio mwaka mũthiru. Atanaingĩra igoti-inĩ rĩrĩ, Ouko arĩ president wa igoti rĩa gũcokia macira riko. Wa mũthia nĩ Isaac Lenaola ũrĩa waingĩrire igoti-inĩ rĩrĩ mwaka wa 2016 na niwe mũnini kĩmĩaka gatagatĩ ka acirithania aya arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 54. Lenaola athikĩrĩirie macira merĩ ma gũtetia gĩthurano kĩa president. Wĩyathi, ũigĩrĩrĩki na wĩhokeku wa acirithania aya rĩu ũrĩ kageri-inĩ. Akenya metereire kuona ũrĩa magatereva macira marĩa mahandĩtwo na matua marĩa magatua thutha ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Mwangi wa Maina. Nwega muno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ mangĩ nona cianda thaa 3 cia rũcinĩ. O harĩa hothe ũrĩ ngakwĩra good morning harĩa hothe ũrĩ ũgĩe na ũkorwo na mũthenya mwega thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya Inooro rũcinĩ. Mũndũ gwĩtwo wa Monica Kariobangi South nĩ ndakuona, ũthĩga mũnuga nĩ ndakuona, Mwarimũ Njago nĩ ona ndona nĩ wanjĩra atĩrĩrĩ thimo 13 kamũhari ka 24 nĩ karauga atĩrĩrĩ na reke thome nĩgetha ndikarute ciugo ciakwa iria itarĩ kĩrĩkanĩro-inĩ atĩ thimo 13 kamũhari ka 24 karaiga mũndũ wa kũiga rũthanju thĩ ndendete mwana wake ĩndĩ ũrĩa mwendete nĩ amũrũngaga. Thimo 13 kamũhari ka 24 karaiga mũndũ wa
kuiga ruthanju thi ndendete mwana wake indi urio mwendete ni amurungaga na ino miari irokana na ati minister wa githomo Magoha ni arenda uhoro wa ruthanju korwo gicokio mathukuru-ini ati ciana ihuragwo kana icothagwo na ruthanju nigetha cikoragwo cikirungwo na ni tugukorwo tugithoma rugano ruri tugukwira maingi muno megie uhoro wa ndereti iyo na ningwenda kuigua woni waku na ndakwira undumire kugera na byte SMS 22480 jo modi agaithika muno ni ndakuona raigariro mwe sawa mundu gwitwo Adimilo King'oru wa Magumo na kene ndamuona mundu gwitwo Paxson Chege wa Gunya mundu gwitwo Lawrence Goge Jesse wa Chege Nixon Bro wa Ndugire mundu gwitwo Mugai wa Kirukwe hale Matangi na Emily Sam kama wa Mwangi we kuria kundu gwitagwo Mawingu kuria ni kuria Nyandarua County no muthidi na governor wa Nyumuthure ogwetwo kiarie badilisha kwa gwikorwo na kiuria no utume no aje gutuma tene mundu ngidona arajire to Veronica Ngige arajira good morning na mundu gwetwo mundu gwetwo Shiro wa Kirafa ni ndakuona rajero we kuria kundu gwitwo Kahawa West geithika muno na ungeithanirie mwena ucio hara hothe ri mwiroreri wa Inoro TV karibu sana reke tamba tukirie tugicokereria nitukumura ngatheti ciere ngatheti ya The Standard na ngatheti ya Daily Nation na tugukorwo na mwandĩki wa mohoro ogwitwo Gathoni wa Jehia kogwo hara hothe uri good morning once again na niturakena muno ni ndu wa nyitaniri waku